Nĩ twacokire Mama Lucy kwĩ Monday, tũgĩthiĩ tũkĩonania nyondo ya Njambi. Hau hau tũgĩtũmwo Kenyatta, tũgĩka biopsy 2021. Tweka biopsy, results cionekire Njambi ena cancer na ĩ stage 3. Nĩ twarũmĩrĩire ũhoro wa mũrimũ wa cancer Kenyatta, tũkĩheo kiriniki, Njambi agĩkwo chemo, ambĩrĩirie na chemo. Tũgĩthiĩ chemo cycles mũgwanja, ithathatũ. Ya mũgwanja tũgĩthiĩ gwĩkwo he mbica twatũmirwo ya scan ya mũtwe. Mbica ĩyo twatũmwo rĩ, nĩ tũthiĩte mathibitarĩ maingĩ tondũ Njambi ũguo ũrona ahana, mĩkiha yake ndĩonekaga narua. Koguo tũgĩthiĩ KU referral, magĩcaria mĩkiha ĩkĩaga, tũgĩkoma kũu ũtukũ. Gũgĩũka gũkĩa, tũgĩetera ndagĩtarĩ mũnene agĩũka, mĩkiha ya Njambi ĩgĩcarĩrio kinya gũkũ ngingo-inĩ, harĩa mũkiha wonekeire Njambi akĩhũrwo scan. Ahũrwo scan twacokia Kenyatta, nĩguo before tũcokie Kenyatta twahũrirwo scan Saturday, tuoka gũkũ mũciĩ Njambi akĩhĩrwo kwĩ Sunday rũcinĩ, akĩrigwo na harĩ hatĩka-inĩ njũru mũno tondũ ona tuonaga Njambi ta egũtũtiga. Unfortunately tũkĩmũtwara Kenyatta agĩthiĩ akĩadmitwo ICU, rĩu nĩguo twerirwo ena diabetes KAK ĩrĩa njũru biũ. Njambi nĩ aikarire ICU thikũ igĩrĩ atekwĩigua, agĩcoka agĩkoma Kenyatta wodi ya diabetes agĩkoma wiki ĩmwe. After that one week tũgĩtuĩka nĩ agĩa na diabetes, nĩ arathiĩ chemo, na rĩu hĩndĩ ĩyo ndarutĩtwo nyondo. Koguo tũkĩambĩrĩria kiriniki ya diabetes. Magĩtwĩra ndegwĩkwo chemo rĩngĩ, nĩ gũtwarwo egũtwarwo after one month arutwo nyondo. Nĩguo twarũmĩrĩire Njambi agĩthiĩ akĩrutwo nyondo ĩno ĩmwe. Arutwo nyondo tũgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ kiriniki Kenyatta, gũgĩtuĩka no kinya acinwo. Agĩcinwo radiotherapy. Agĩkwo radiotherapy cycles 21 igĩthira. Ciathira rĩ, bado diabetes no tũrathiĩ kiriniki ya diabetes na no tũrathiĩ agacinwo. Koguo Njambi nĩ ahũthagĩra ndawa cia depression, nĩ ahũthagĩra ndawa cia diabetes na nĩ ahũthagĩra ndawa cia cancer. Tondũ rĩu kũrakinyire handũ kũratuĩka nyondo ĩno ĩngĩ no kinya ĩrorwo ĩna kaũndũ. Tũratũmwo Aga Khan. Twathiĩ Aga Khan nakuo arathimwo, tũrerwo ĩna cancer no ĩ ngothi-inĩ. Koguo nĩ megũthiĩ na mbere na kũmenya kana nĩ nyondo ĩkweherio kana nĩ atĩa. Unfortunately next week, wiki ĩno ĩngĩ ĩrambĩrĩria Monday, nĩ tũgũcoka Aga Khan nĩgetha athimwo tũtware results icio Kenyatta nĩgetha matwĩre rĩrĩa ekũrutwo nyondo ĩno ĩmwe. Wimbo ũyũ mũrona Njambi aimbĩte guoko, gwatuĩkire nĩ maĩ me guoko kũu. Na maĩ mau he thogithi yendagwo ĩgũrwo na nĩ very expensive, tũtirĩ twa afford kũmĩgũra. Ya gwĩkĩra guoko nĩgetha kũhihe maĩ, tondũ rĩu o matingĩhota kũruta maĩ guoko gũkũ, na Njambi ndangĩhota gwĩka ũndũ na guoko gũkũ ũtangĩmũteithia. Rĩu mũrimũ wa Njambi ũtũkinyĩtie hau. Ĩĩ. Hena thogithi ĩrĩa mwerirwo mũkũgũra nĩ ũndũ wa guoko gũkũ, nĩ ũndũ wa maĩ maya. Guoko gũkũ ndiũĩ kana hihi kũrĩ hĩndĩ maĩ macio maumaga? Angĩtemwo hanini kana ahutio nĩ kanyamũ rĩ, guoko gũkũ gũtiumaga thakame nĩ maĩ. No ona ũngĩhutia ũraigua tarĩ ihiga, nĩ kũritũ mũno kinya kuoya. Ĩĩ. Wow. Mũreri wa Kameme TV, rũu nĩruo rũgano rwa Njambi rũkĩheanwo nĩ sister in law ũgwĩtwo Monica. Na rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha tondũ thĩna ũyũ nginya wa kwaga mbeca nĩguo ũtũmĩte nginya thogithi ĩno ĩngĩ merirwo nĩ ndagĩtarĩ magũre nĩgetha ĩkĩragwo guoko gũkũ maĩ maya maume nĩ maremirwo nĩ kũgũra. Nĩwaigua rũgano rwa Njambi ena mũrimũ wa diabetes. Nĩwe ũcio ũrahũrana na cancer. Ndagĩtarĩ nĩ mauga nyondo ĩno ĩngĩ yake ya mwena wa right no nginya yeherio. Nĩwe ũcio guoko gwake nĩ wona ũrĩa kũhana. Na Njambi oro ũcio nowe wĩna depression. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka ithuĩ tiga tuoe mathĩna maya mothe ma Njambi tũmatue maitũ. Tũgayane nake nĩgetha mathĩna na maũndũ marĩa maramũtanga manyihe. Paybill number ya kũnyitĩrĩra Njambi nĩ 4089821. Account ũkandĩka Ann. Ũngĩenda kũmĩrĩria Njambi, ũngĩenda kũmũ support, no ũmũhũrĩre thimũ, no mũtũmĩre ka M-Pesa namba-inĩ yake ya 0729 728 286 na ũkuona Ann Njambi wa Gĩthiea. 0729 728 286. Nĩ waigua rũgano rwa Njambi. Na tũraria ndeto cia Njambi na hinya tondũ Njambi ndarahota kwaria ũhoro wake mũno. Na kĩrĩa kĩragiria arie nĩ tondũ wa thĩna ũcio wamũnyitire wa depression. Na korwo nowe ũkorwo nĩ maũndũ ta macio mothe makorete Njambi, ndũngĩaga gũkorwo na ũingĩ wa meciria. Atĩ mũrimũ ũgakũrutia mũrimũ wa cancer, ũgathiĩ ũkarengwo nyondo. Na ndũrĩ nginya kana, ũrĩ mũirĩtu oro ũguo, na we nĩwe last born kwanyu, mũikaraga na your mom. Ũgathiĩ ũkarengwo nyondo, thutha wake, thutha wa ihinda inini, ũgathiĩ ningĩ, wĩcirĩtie thĩna ũcio nĩ wathirire. Thutha wa kũrĩkia gũcinwo iria ciĩtagwo radiotherapy, warĩkia cakũ yothe ya radiotherapy, mũrimũ ũrĩa ningĩ ũgacoka. Ũgacokereria rita rĩa kerĩ, wathiĩ gũthimwo ũgakora ningĩ o ruo rũrĩa waiguire nyondo ya mbere ĩkĩeherio, rĩu ningĩ nĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ no nginya ũcokere nyondo ĩno ĩngĩ ya mwena wa right nayo nĩ ĩkweherio. Na nginya thogithi ĩrĩa Njambi erirwo agũre, ĩrĩa gwatuĩkire atĩ aharũkio thĩinĩ wa guoko gũkũ, ta rĩu ũngĩrora mwĩroreri wa Kameme TV, guoko gũkũ kwa Njambi kũhana tarĩ ihiga. Na nĩ waigua tũgĩtarĩrio, na nĩ kũritũ mũno, na nĩ waigua tũgĩtarĩrio nĩ Monica atĩ guoko gũkũ he thogithi ĩrĩa merirwo magũre, ĩrĩa ĩrĩtũmaga ĩrĩhihaga maĩ macio. Guoko gũkũ nĩ waigua kũngĩthecwo hanini nĩ kĩndũ, handũ ha kume thakame kumaga maĩ. Na maũndũ macio mothe Njambi ndarĩ ahota gwĩka. No ona atethete thogithi ya guoko gũkũ, ndagĩtarĩ ningĩ nĩ acoka oiga, Njambi witũ no nginya arengwo nyondo ya, ya mwena wake wa right, rĩu agũikara ũguo. Depression ndĩngĩaga kũnyita mũtumia ũyũ. No nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, ici ciothe nĩ imwe cia ndawa iria Njambi athiaga na mbere na kũhũthĩra. Harĩ ingĩ ndĩrareherwo haha, ĩno ĩ maĩ-inĩ nĩ ya kĩ mũndũ gwĩtwo Monica? Ĩno nĩ cindano ya diabetes. Ici nĩ iria ethecaga? Ĩĩ, athecagwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Kwĩ hĩndĩ arathecagwo rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Tondũ nĩ ĩrathiĩ o ĩkĩnyihaga rĩ, rĩu arathecwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Ici nacio? Ici nacio rĩ, nĩ cia depression na nĩ kũrĩ kinya ya cancer. Anyuaga once thaa 2. By the way, thĩinĩ wa andũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa gwa Kameme TV na arĩa maratwĩrorera haha thĩinĩ wa Kengei Live, no gũkorwo ona kwĩna mũndũ ũĩ kũrĩa tũngĩruta thogithi ĩno. O tũgĩciragia ũrĩa Njambi egũthiĩ arengwo nyondo ĩno yake ĩna cancer, no gũkorwo hena mũndũ ũrĩa ũĩ thogithi ĩno ĩkĩragwo guoko ta gũkũ nĩgetha ĩhihe maĩ maya mothe marathĩnia Njambi, maya matũmĩte guoko gwake kũritũhe ũũ. No gũkorwo hena mũndũ ũĩ harĩa tũngĩmĩruta. No ũhũrĩre Njambi thĩinĩ wa namba yake ya 0729 728 286. No ona no gũkorwo no ũkorwo ndũrĩ nayo, nĩ njũĩ no ũingĩre thĩinĩ wa paybill number ya 4089821 account wĩkĩre Ann, ũnyitĩrĩre Njambi ona kĩrĩa ũngĩhota. Rekei tũgayane kĩeha kĩa Njambi, tũgayane depression yake, tũgayane maũndũ marĩa maingĩ maramũthĩnia, o ta ũrĩa sister in law gwĩtwo Monica akoretwo akĩmũnyitĩrĩra. Na nĩ tũĩ mũtũrĩre wa Njambi nĩ ũgũcenjia. Monica, tondũ nĩ ndaigua we nĩwe maita maingĩ mũkoragwo na Njambi, mũtũrĩre wa Njambi ũkoretwo ũhana atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa arwarire? Mũtũrĩre wa Njambi ndũkoretwo wĩ mwega, tondũ kwĩ irio imwe atarĩaga nĩ agiririo kũrĩaga. Rĩu nĩ ũndũ wa diabetes Ũhoro wa cancer kwĩ irio iria atararĩa. Ningĩ ũhoro wa diabetes kwĩ irio iria atagĩrĩirwo kũrĩa. Maguta ndarugagĩrwo na salad, kwĩ maguta marĩa arugagĩrwo namo. Canola kana ma sunflower. Na nĩ mũĩ ũrĩa kũthiĩte na mbere maguta nĩ very expensive. Koguo ona rĩngĩ Njambi nĩ gũtherũkĩrio atherũkagĩrio irio akarĩa. Njambi ndarĩaga marigũ rĩu. Waru ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Koguo Njambi ona mũrĩre wake wĩna hinya biũ tondũ ona mũcere no arĩire wa brown nĩ ũndũ wa diabetes. Nĩguo. Ĩĩ. Na Koguo hĩndĩ ĩrĩa ona Njambi mũrĩre hĩndĩ ĩrĩa wake. Njambi atindĩte gũkũ rĩ, atindaga agĩka atĩa? Tondũ rĩmwe ndũĩ mũndũ ta mũndũ we nĩ we nĩ ũmuonaga. Rĩrĩa mũtarĩ mũtarĩ thibitarĩ na atinda gũkũ nĩkĩ kĩu endete gwĩka? Nĩendete kũrutanga tũwĩra, Mm. nĩũkũmũkora rĩngĩ akĩhata gũkũ nja, rĩngĩ ona O ahana akĩgeria ũguo. ĩĩ ona akĩgeria kũhũra tũkuo ahana o ũguo, tondũ guoko gũkũ nĩ kwendagwo exercise. No rĩu ona gũkĩendwo exercise nĩwona ũrĩa kũhana, nĩ ihiga. No nĩ agerageragia, ona rĩngĩ nĩ aingĩraga hau kamũgũnda agatua tũnyeni. Ndagĩtarĩ maugire guoko gũkũ kĩhonia gĩakuo nĩ kĩ rĩu? Matwĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka guoko gũkũ, tondũ wa mbere kwĩna maĩ. Na rĩu tondũ nĩ marutire nyondo before guoko kũ gũkorwo kũthirĩte maĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩkwo tiga rĩu kũgũrĩrwo thogithi ĩyo ĩrorwo kana nĩ ĩkũruta maĩ, tondũ Njambi endagwo akome aikarĩte ũũ nĩgetha maĩ maya rĩ amathugume, no nĩ kwaremire tondũ nĩ maregire kuma nĩ kũimbu mũno mũno. Onakuo onao nĩ Abatiĩ marigirwo gũkoma nĩ o atĩ guoko gũkuoetwo igũrũ. Oete igũrũ ũũ. No nĩ wona ndahotaga tondũ nĩ kũritũ biũ. Ĩĩ. Twanageria kinya ona nĩkĩo twethete nyamũ ta ici, akagucagia at least kũrorwo kana nĩ gũgũikara ũũ. Njambi, guoko gũkũ nĩ ũiguaga ruo? Kwĩ rĩngĩ njiguaga haha ũru. Nĩ ũiguaga ruo haha? Wow. Cũthĩrĩria harĩa Njambi ũrore mwĩroreri wa Kameme TV. Tondũ nĩ njũĩ aya nĩ marĩ tha. Mere magũteithie Njambi witũ. Marĩrie. Ndamũhoya andũ a wendi mwega mũndeithĩrĩrie nĩgetha mũrimũ ũyũ wakwa ũkinye mũico. Mũngĩka ũguo Ngai no ekũmũrathima. Nĩ thiĩte ũguo, nĩ mwaigua karũgano gakwa. Nĩ thiangĩte mathibitarĩ maingĩ na mũrimũ wakwa nĩ ũgũkinya mũico. Nĩ ndetĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire Ngai no eke maũndũ mega ihinda rĩrĩ. Na Ngai witũ amũrathime na nduĩke wa kũhona. Ndĩrutagĩre mawĩra makwa ta arĩa angĩ. Na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ wendete kũruta wĩra biũ Njambi witũ? Ĩĩ. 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 Rĩu gũkũ ũtindaga ũgĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na ũndũ ũreka? Rĩrĩa ũtarĩ thibitarĩ? Nĩ nguona kanyũmba nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthambia ngathambia. Ũgathambia. Ĩĩ. Na nĩ ũhotaga gũthambia na guoko gũkũ? Thambagia na gũkũ. Guoko kũmwe? Ĩĩ. Wow. Mũreri wa Kameme TV, Njambi no mũndũ wĩ kĩo ta ũguo wĩ kĩo. Ũtwĩtĩkĩrie ũmũthĩ tabarĩra nyingĩ cia Kengei Life, mũrwaru nĩwe waragia mũno. No nĩ tondũ wa condition ya our sister, ũmũthĩ ona we ũngĩmũthikĩrĩria, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrabatara twarie mũno nĩgetha tũkũiguithie thĩna ũrĩa wĩna our sister. Na tondũ nĩ njũĩ atĩ thĩna ũyũ no ũcoke mũthia, tondũ ndagĩtarĩ matikuĩte ngoro na makauga Njambi ndangĩhona. Ndagĩtarĩ nĩ maugĩte no gũkorwo na thogithi ĩyo tũngĩmĩgũra, Njambi aharũkio, guoko gũkũ gwake nĩ gũkuma maĩ maya na akorwo nĩ ambĩrĩria kũhota kũhũthĩra moko make merĩ. Ta imagine ũgĩteithia Njambi moko make mahote kũruta wĩra, onawe Ngai ndakaga kũririkana moko maku. Paybill number ya Njambi nĩ 40 89 821. Account ũkwandĩka Ann. Na arĩa matahotaga kũhũthĩra paybill number no wĩkĩre ũteithio waku namba-inĩ ya Njambi nĩ 0729 728 286. Ann Njambi Gĩthieya. Nĩ tũgũcokereria tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rũgano rwa Njambi, na nĩ tũramenya atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa Ngai kũririkana Njambi. Asante. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga ndaragũagũa harĩ kũrutithia wĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024. Thirikari kwĩranĩra ĩrĩ na mĩbango kinyi ya gũtigĩrĩra ũrĩmi wa iria nĩ wagĩa na umithio kũrĩ arĩmi. The social protection, the NHIF, all those things seem to be disappearing on the day. And yet, there is nobody within government who is voicing those things. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee gũkĩrĩra thirikari makiuga ndĩronania kũrũmbũiya ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩhinyĩrĩirie mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Na thaitĩria marĩa matũrigicĩirie kũũria thirikari ĩgitĩre njĩra na cikaro cia nyamũ cia gĩthaka iria cianjĩrĩirie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania Kũmatha Ngai. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya, magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kukufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Whiffenpoofs A Cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. A rich girl. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Life ni hard, but usitense. Jipatie raha na GoTV. I just want to go home. Furahia local shows kibao virahisi na GoTV. Furahia movies na series motomoto za majuu, ujienjoy kabisa. Furahia macartoons na content noma ya kubambisha life ya wajunior. Furahia matimu zako za La Liga, Serie A na ligi zingine mob. Upgrade to GoTV Super leo ili ufurahie more than 70 quality channels kwa bei poa. GoTV, love it. Cheza kama wewe na cheza sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Welcome back mwiroreri wa Kameme TV tabarĩra ya Kengei Life. Ũngĩrora moko-inĩ makwa nyitĩte mbica nyingĩ mũno na riboti cia ndagĩtarĩ cia matukũ macio mothe Njambi akoretwo arĩ mũrwaru, na ici no imwe cia iria ndahota kũnengerwo. Ici ciothe nĩ history ĩrĩa ĩkuĩte maũndũ marĩa mothe ndagĩtarĩ manoiga megiĩ Njambi. Na tondũ mũndũ ũrĩa ũkoretwo mena Njambi ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ sister in law ũgwĩtwo Monica, nĩ ngwendaga kwa ũkuhĩ atũtarĩrie ũhoro wa nyamũ ici, bairo ici ciothe na kũrĩa irĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Monica, nĩ ndĩrona nĩ wanengera maratathi maingĩ mũno ma Njambi. A Njambi Gĩthiea. Ndona ici ici ciarĩ ciaku? Ĩno rĩ, ĩno nĩyo tũrathiĩ Aga Khan, nĩyo tũrigĩrĩirie nayo Aga Khan. Rĩu ĩno nĩyo ya mũico ya Aga Khan. Ĩĩ, he gĩthimo tũtũmĩtwo Aga Khan. Nĩ ndona nĩ mwarĩ gũkũ gwĩtagwo Kenyatta National Hospital. Ĩno nĩ ĩno nĩ rekondi yake ya file ya andũ a cancer. Kĩndũ gĩothe kĩahũrwo kĩigagwo haha nĩgetha ndagĩtarĩ akona. Na we ĩno nĩ ndona nĩ ya ona ĩno still no ya Kenyatta National Hospital. Ĩno ĩtagwo mammogram. Ĩĩ. Oh. Ĩ nawe ĩno? Noyo. Mammogram. Ĩĩ. Wow. Ciatũmĩtwo maita merĩ. Nyondo ĩno yarutirwo rĩ, ĩno ĩmwe nĩ ya hĩndĩ ĩyo. Ĩno ĩngĩ nĩ ĩno ĩngĩ. Ĩĩ. Oh. Ona harĩ o ingĩ ciĩ haha. Ici nacio nĩ irĩkũ? Ĩno ĩtagwo MRI. Ĩno nĩ ya nyondo ĩno ĩtarutĩtwo. Nĩyo ĩrahũrirwo. Ũngĩthikĩrĩria wega nĩ ũkũigua Monica nĩ athiangĩte karũgano na Njambi. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa Njambi ataramenya. Ĩno nayo? Ĩno nĩ CT scan, head scan. Hĩndĩ ĩyo akĩrutwo nyondo ĩno, nĩguo ahũrirwo ĩno. Wow. Ona harĩ ingĩ ciĩ haha cia kuma kũrĩa kwa Germany Medical Center. Ĩno nĩ ya nyondo ĩyo yarutirwo, ĩno twambĩrĩirie Germany, nĩkuo atũmĩtwo mbica. MRI. Cia Njambi itirathira. Ici. Ĩno no mammogram. Wow. Na ĩno nayo? Ĩno nĩ CT scan. Ya chest. Ya gĩthũri. Ya gĩthũri, nda na waist-inĩ. Ihũrĩtwo cirĩ ithatũ. Ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa Njambi nĩ ũkuona atĩ nĩ mũndũ ũthiĩte thabarĩ nene, ona wona depression ĩkĩmũnyita ndĩramũnyita tũhũ. Ĩramũnyita tondũ Njambi nĩ ageretie, na onake we, ona we mwene ũngĩkorwo ũgereire maũndũ ta maya mothe, ndũngĩaga gũkorwo na ũingĩ wa meciria. No nĩ njũĩ no tũgayane meciria marĩa Njambi akoretwo namo maingĩ, mathĩna marĩa mothe Njambi akoretwo namo, nĩ njũĩ no tũmagayane ũtukũ wa ũmũthĩ, na tondũ nĩ njũĩ ũguo nĩguo twĩkaga. Twanamũrehera arwaru aingĩ haha, na mũgetĩkĩra tu kũgayana ruo rwao. Paybill number ya Njambi ĩ hau, nĩ ya 4089821, account ĩkĩra Ann. Namba yake ya thimũ no ũmũtũmĩre kĩndũ, na no ũmũhũrĩre ũmũmĩrĩrie, no gũkorwo wanagerera ihinda ta rĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũmĩrĩria mũndũ, ũmwĩre Njambi ndanagerera ruo ta rũu, na nĩ njũĩ onani Ngai ũrĩa wahotanĩire onake no egũkũhotanĩra. Namba ya Njambi ĩ hau ya 0729 728 286. Ann Njambi Gĩthiea. Monica, mũrori wa Kameme TV e haha. Na your sister in law nĩ ndĩrona nĩ mũthiĩte rũgendo rũgendo rũnene nake. Ũngĩenda kwĩra mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera ũtukũ wa ũmũthĩ atĩa? Mwĩroreri wa Kameme TV, ingĩenda tu kũmũria mũtũteithĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa Njambi. Nĩ muona nĩ tũthiĩte rũgendo rũnene na bado tũroĩ rũgendo nĩ rwakinya mũthia. Nĩ wona bado tũrĩ ona rũgendo rũngĩ, no tũrahoya Ngai, mwĩroreri wa Kameme TV, mũtũteithĩrĩrie nĩgetha rũgendo rwitũ rũhũthe na rũgendo rwitũ rũkinye mũthia, nĩ tondũ nĩ tũgeretie o harĩa tũngĩhota, no he handũ tũkinyĩte tũkaremererwo. Nĩ muona guoko nĩ twagire thogithi, na nĩkĩo tũramũhoya andũ a wendi mwega mũtũteithĩrĩrie o ũrĩa Ngai ekũmũrathima, mũnyitanĩre na ithuĩ. Wow, thank you mũno, na Ngai akũrathime mũno ona nĩ tondũ wa kwĩrutĩra. Nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ kuona sister in law ũkwĩrutĩra gĩthemba kĩu wĩrutĩire na ũgatigĩrĩra nĩ wanyitĩrĩra your sister wega. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ kwendaga na gĩtĩo twarĩrio nĩ Njambi ndagĩka 2, nake arĩrie mwĩroreri wa Kameme TV na tabarĩra ĩno ya Kĩengei Live. Njambi, nĩ ngwenda ũnyite gaka wega, ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie ũyũ ũratwĩrorera, na nĩ njũĩ nĩ wona aya Njambi aya nĩ megũkũnyitĩrĩra, aya nĩ megũkũhe, na nĩ njũĩ atĩ aya nĩ megũtũma ũira waku ũcenjie na ũgĩe na ũira mwerũ. Rora harĩa kamera ĩrĩa, ũmarĩrie. Ndamũthaitha andũ a wendi mwega, mũngĩtĩkĩra kũndeithia, Ngai witũ no akũmũrathima. Makinya manyu Ngai no arĩthiaga ũguo akamũrathima, akamwĩka maũndũ mega tondũ wa kũndeithia, tondũ wa gũteithia ũmwe wanyu, na Ngai witũ amũrathime. Nĩ andũ arĩa Njambi mangĩkorwo marwarĩte na nĩ mahatĩrĩirio nĩ mĩrimũ o ta ũguo ũhatĩrĩirio nĩ mũrimũ, ũngĩenda kũmera atĩa? Nĩ mekũhona onao, tondũ niĩ wakwa nĩ ũgũkinya mũthia. Amen. Na Ngai witũ amũrathime. Amen. Nĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa weka ũmũthĩ, kũhanda ũmũthĩ, wahanda ũmũthĩ ũndeithie, Ngai witũ no arĩkũririkanaga. Amen. Nĩ tondũ gũteithia ũmwe wanyu ena thĩna, Ngai witũ nĩ oyaga ũndũ ũcio na akawĩkĩra ũgakinya mũthia. Amen. Na Ngai witũ amũrathime. Amen. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ wahoywo ũteithio, na ũrĩa wa kũhoya akwĩra atĩ ũguo ũreka nĩ kũhanda ũrahanda, na kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Ngwenda gũgũtiga na ciugo ici, ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ Njambi wĩna thĩna, na Njambi nĩ agũkaĩra. Gĩũke Ngai kiugaga atĩ ũguo mwekire ũmwe wanyu, nĩ Ngai we mwene mwekĩire. Ũguo wekĩra Njambi na ũguo ũramwĩkĩra, nĩ Ngai wekĩra. Paybill number ya Njambi ĩ hau ya 4089821, account wĩkĩre rĩtwa Ann, na no ũmũtũmĩre thimũ-inĩ yake direct kũrĩ 0729 728 286. Wenda kũmũcokeria ngatho mũno na njuge Ngai witũ aromũrathima mũno. Ona my senior brother Reverend Ben, Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ gwĩtĩkĩra tũtungatĩre Ngai hamwe. Ngai nĩ atũhũthĩrĩte tũgacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, na nĩ tũĩ list-inĩ ya andũ arĩa Ngai anatũhũthĩra gũcenjia, ona rũgano rwa Njambi nĩ rũkũingĩra list-inĩ ĩyo tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndĩmwendete mũno mwĩroreri wa Kameme TV na arĩa othe masapotagi program ya Kĩengei Live. Ngai witũ aromũrathima mũno. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Mekekela. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laisamis thĩinĩ wa kaunti ya Marsabit. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa werũ gũkũ, na nyũmba ici cia manyata hamwe na mĩtĩ ĩronekana ĩkũrĩte ĩnyaganĩte na gũtigia mathenya.